we ikara hari andu maroka hao ngenge wacoka cokio thutha wa gatatu Karagu Wandaro Nyumu go and ask him. Ikarira hari oguo kwaya twari kinya na bishop gitu yetagwo Muriu na Gatumbe ogo ndiramu ya andu aria mari agitwira atiriri aca airitu we acio matubangaga atiriri haha ti hanyu ni yari ndamwira Muriu tu hau ni tu kero atiriri ti haha aya duda Bishop na igokona riu ri ni ndire ndo huti Bishop Gatumbe kijatire ndo ari matukugira muno tweke ate ngwira atiriri gukwata kiri gwaku ni kale haria weka ate okwero ni ndire I am not emotional ate nyambirie kunegena ndito ugithikare andu aria angi makirehero irio ri ithuĩ tukirwo twigirire ngĩkwĩra oya thani twĩke atĩ tũgĩre na tũkĩgĩra tũgĩikara harĩa thutha mwena igongona agĩũka hau nĩho Wandaro anyoneirie agĩnjĩra Bishop nĩkĩũreka gũkũ thutha ngĩkwĩra atĩ nĩkuo njĩrirwo njikare ingĩamwĩrire atĩ oke no akwĩra ngĩkwĩra nona kairĩtu kaya kĩharĩ kero nona karĩa kangĩ nĩo aca na nĩo marabanga andũ Riu ni handu hothe tungithii njiro ikara haha ni njitagirira no njiro njehere thia hau hangi no guo ni gutobatarite ni guikara ate hau uri umuthi no korwo tari ho rucio nigetha mbiririe kwihariria ate ni kuri bururi ungi tugathie ndukaya guikara ni gukworo uguo wiciria ati gutire kundu kungi gwikaga atia uthiago are we together nira kwaria uhoro wa kugia na mwihoko na gono makiugo toy muno whether you know it or not in the book of Job chapter number 19 verse number 25 Ayufu ikomina keda kamuhari kamirongo iri na ithano Job chapter 19 verse number 25 Katoka mrone dikoni wito ya Ayufu 19:25 irauga atiri no ningi ni njoe atiri ati mungori ari okuo emuoyo na ati marigiririo-ini niwe ukaruga matiri-ini uyu na ikonde ici ciakwa ciakirikia kwiha na mwiri wakwa uyu wa nyama wagikorwo nduriho hindi iyo ningona Ngai bas kugamana githungu riu gatirire nyenda tarire riakwa ria githungu ni kihuthu muno but I know there is someone in heaven who will come at last my defense but I know there is someone in heaven who will come at last to my defense. But this was fair. Amen. For I know there is someone in heaven who will come. I love that point. At last, for my defense. Amen. Or to my defense. Ngai witũ anene mũno. Amen. Ũkĩenda kũgarũra Gĩkũyũ kĩhũthũ-rĩ, kiugĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe igũrũ. Rĩrĩa atĩkĩtwo biũ ndĩ mũico, nĩagoka nĩgetha ngitĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kana defense nĩ gwĩka atĩa? Defense. Minister for Defense. Aden Duale. Arathire jeshi umĩre. Nĩndĩ ũmwe igũrũ niĩ njoe atĩ mũthenya ũmwe nĩagoka hĩndĩ ĩrĩa nditũhĩirwo mũno
Nigetha oke agitire. They know what it's on their Jesus. For I know there is someone in heaven. But it's only one. That one person. Yes. Tena kwalia ohoro wa kugenda muyoko. Ni mundu ona takinyeta mwisho. Just remember. Just remember, there is someone in heaven. Ne hale umwe. Na dere hinyamuna na muno. Etwara ka witore obosho. Ni hano kia kuhonokie. Teno ole wothe wena guo. Teno wale tore Jesus. Are we together? Apostle na tungigutiga ithuothe. Just know. Yes. Just know. Yes. There is someone in heaven. In heaven. Amen. He will come at last to your defense. Amen. Biblially, job. I've done a very great research. This man, Sunday school. Sunday school. This man was very rich. Not so many people who are rich. And the man get a guy. Very few. This man was very rich. Whichever number. Mutumara jeri ate baradi eri atengeri muno na baigire muthungu akenda kumwe no amwirire atiriri ati baradi yo kome maintain mweri ni kiri magana matano ku maintain baradi kweno umiende na limwe o dali na ikomi dali na igana. I want you to see how rich this man was. The only thing I have uduma tu kenaje wa modo neati he trusted God. Mundu yoketeka imono. Letoleka vitorero gosho. Are we together? And we go to the kingdom atari, but he trusted God. Yes. This man, Job, in fact, they are doing anything na ukona igoro ni toni na ni gadi kwa gai ni ni jowe ku ni gadi na ni menyaga ni hari agakoro ni menyaga no ni mo waro ibole mo inaga karago hari jina githae ndamona guko ewe no wai ni akiuga atiri ati we akenda kona ini iguru ati ekwenda gakiro kanyumba ke kona ini aiguage nyimbo nini hoyaga ngai ndikana thi kona ini ni gakoro ndi munene wa thito hari yo ikaumagira nyama kiria kenge agoro gwa koro icho ciothe nini gakoro ndi munene koguo mukandoraga. This man ni hoyaga ngai to ni nyoraga ni athire iguru ni nyendaga okonado eritu Ibrahimu ayu fetu la botiga nake nani mara kala make magide. But this man, however rich he was, he trusted God. He trusted God. Nyali na muyo komo na mono na kai. Nani ato kiyo mo Biblia ukagatiri kai Satan yakimwira wiru. Akemwera agebata igoro. Akemwera tondu anaga mondo uria. Tigo kwenda kwendete. Na indo ndokoragwo nacio. Ngai akirutira Ayubu woira. Akemwera thie hari indo icio ciake. Ano kaego thie ngoro yake. Because God knew that this man trusted him. Ni andoi hano move. Ngai akirutira woira ate thie. Because God knew that this man trusted him. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Want you to have that in your mind. Who interested
Nĩrĩndo ciathirire akĩmwĩra Shaitani ndarĩ thoni. Mũtumia aratũria atĩ mathigithanaga mũno rĩmwe na ngoma. Amwe atĩ ihana atĩa? Tugathigithana ũtukũ mũgima na mũthenya. Ndarĩ thoni agĩcoka akĩmwĩra Tito nĩ mwĩrĩ. Kĩmwĩra thiĩ ũhutie mwĩrĩ. No ndũkae kũhutia ngoro. Ĩtore Ngai witũ rĩrogocwo. Ndahutirie that because God knew that this man trusted him. Oh yes. Nĩndoigana Ngai akĩrutĩra wĩra nĩguo mũhutie. No ndũkahutie ngoro. Apostle gũtiramakania kana mwĩrĩ na mũhutie. As long as ngoro ndihutie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gũtiramakania makinya marĩa ũgeragĩra. As long as ngoro ndihutie. Are we together? Amen. Yes. Sunday ndaragia ũhoro indo ithatũ: meciria, ngoro na mwĩrĩ. Eno nini mũno mawagĩra meciria mao. Tũtũgwĩtia twĩtagia indo. Ngai he ngari, Ngai he ciana, Ngai he mũgũnda, Ngai he kĩeha, Ngai he kĩna. No nĩ andũ anini mũno maririkanaga kũhoera meciria. Andũ anini mũno maririkanaga kũhoera ngoro. Twaigua andũ makiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ ngoro njega mũno. Ũngĩigua mũndũ akĩrwo atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩ mũtwe mwega mũno. Tondũ mũndũ nĩ kĩ? Ngoro ĩngĩthũka no ngĩmwĩka atĩa? Ngoro ĩngĩhĩtana no ngĩmwĩka atĩa? Tũrĩa gũthiĩ handũ na kĩbugi ngaga kũrĩa irio. Bishop Kĩbugi haha ngĩmwĩra niĩ icio ndikũrĩa. Tondũ mũndũ ũcio agĩtũthambia moko mamũtumia. Arakarĩte. Wĩthambe. Wĩthamba. Wee nĩũrethamba. Rĩu mũndũ ũcio nĩ kũrĩ irio nayo ngĩrora ũguo nĩ ici ona ũrĩa araciheana. Arĩ kũrĩ mũndũ ũngĩagĩ gũthambia. Ũrona nginya indo iria thengio mũno marigũka. Ngai tũkenete magĩthambe moko mau rĩ kĩrĩa tũharĩrĩirie nginya ũkenda irio kari. This man God knew about his heart, about his soul. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Yes. Indo icio mwĩrĩ ũkĩambĩrĩria kũnyariirwo, andũ makĩambĩrĩria kũmweherera, including arata. Rĩrĩa mũndũ arwara, rĩrĩa indo ciathira, arata nĩmoraga. No nĩ kũrĩ ũmwe, there is someone in heaven, ũrangĩkwo arata no mehere, na andũ anyu no mehere. Nĩ kũrĩ ũmwe, ũgoka hĩndĩ ya mũico, nĩgetha agũtongorie. Tondũ nĩ kũrĩ ũmwe wĩigũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Are we together? Gũtiramakania nĩa marakweherera. Gũtiramakania ũrwarĩte nginya ha. Oh yes. Gũtiramakania nĩ andũ aigana megũkorwo mwena waku. But there is someone in heaven. Nĩ kũrĩ ũmwe igũrũ, na nĩagoka hĩndĩ ĩyo kinyĩte mũico. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Biblia yugaga indo iria ciathirire, atigarire ũmwe tu mũtumia wake. Oh yes. Akĩmũkũrĩra maitho. Akĩona ũyũ ng'ombe nĩ irathirire. Ũyũ ciana nĩ irathirire. Ũyũ mbarathi nĩ irathirire. Ũyũ ngari tũtirĩ. Ũyũ gũtirĩ kĩndũ tũrĩ na nyũmba nĩ arendirie. Akĩmwĩra igũtũra na niĩ ngũrutaga nja. Rĩu Ngai ũyũ tindaga ũnyitĩrĩire ũguo. Hau nĩho amwĩrire in the book of Job chapter 14 verse 7. Augire mũtĩ ona ũngĩtemwo. Mũtĩ ona ũngĩtemwo. Ona gĩtigĩ kĩu kĩrĩo nĩ tĩri. Mũtĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũrukĩ wa maaĩ. Oh yes. Nĩ ũhethũkaga na ũgatuĩka wa kĩambĩrĩria. This man trusted God. Oh yes. Hĩndĩ ĩrĩa augire ũguo amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mũkũri mũndũ ũrĩa ũkangũra thĩna-inĩ ũyũ ndarĩ kũndũ athiĩte nĩ akangũra. Gũtiramakania indo kana thiru, gũtiramakania ciana kana thiru, no nĩ njũĩ mũkũri muoyo na nĩ akarũgama mũciĩ ũyũ na maitho makwa nĩ magakamwĩrorera ona ngoro mwĩra na mũthiru. There is someone in heaven ũrĩa ũkangũra thĩna-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Are we together? There is someone in heaven. Rabatara kũmwĩhoka. I've always been giving a story. Nĩnjenda ũguo rĩ mũkũmĩtaũra ũndũ ũngĩ.
no goko mundu witikitie ni na thomagera theology Tanzania University ya Makumira kihara besa kwa yethira ane tane karago wali munini that was 1998 wali ke lok mundu ni akomenya 1998 kulia gemanya leo na what do I do nyani ciathira ona ndira ko guole mutumia twari na twana tonini mu they were very young oja twari twira tiana kage gacokia ukamunya na kare ciana kigato ndire kendo ndi bururi wagani na tio muroke kwa babia agutiare thimo riu ni nyinuke ibaya kainuka Friday ndire Saturday joke Sunday na kama tumia ne gatero ciana ade kila marwa mato mago ni shai gatetori I wish I have a pen ode na ushuma ani tira kala mugo toni go desire in fact dra moria ke jirani ma ade kila terere ginya kakeda gutaroka na gogo de tono ni kwa yararia tono ndira akui agutie mundu ra murora we wathire ginya kala tani na gogo ri agogo ekala na gutaroka leo ciana nenyi gate na kumona leo umira goko gotire mundu ndoraga agituma uri ndirathie kuriwe koratire akadari and there is someone in heaven ekore mo igoro ukaga at the last time. Amen. God is also a favor. Hallelujah. Gira kai kwenda guthie na witikio wocio ucio kwabo ni omwe tieri one there is someone in heaven. Amen. Lokidire na ikomi ye haleluya ndula toko magana ake ale pastor wa Zambia oki kalau mwera living just to rush home is there any problem they don't know gerogama gira gai guthie Nairobi na gwito gicaki na tiri pia no okorege tono kwa gai utiri kindu gutaya. Oh yes. Gerogama ngikagari ya mbere oguo genete keje kama tao oguo tono ni tuko dilo gakorale ni kirori imana ni rokogeria rokethina rori gekogwe akere egekogwo matawa oguo egethie kurugama ekoe na muthungu omwe gethie gitengera hatu na ndu ta no oguo na magitengera gikinya mbere ngemwera how are you daigwa githungu daigwa githweri ni aragia kifaraja ni dio kege kibogeitha na giko we mwega nduri mukinya kutore what are you going to do gimwera tiri Nairobi teveini akeje kogo Nairobi bas kikira story of another day tokia bata na maga tokia na magari gemurutira passport to drakio no kumurutira kimwonage ukwenda guikara thiku cigana ugurirwo muhuri kuingira akine andu ara matira Kenya na mara uya withi muna kasi kugapi mwatirire uyu mwandikire mweri na ni tondu ndiragithi na gacoka ri gakwa no kuhurwo ni nauma ucio ni hindi wengi ngioka ni gakahurwo kuingira ngimwira atiriri ikonate nicio ndauga wandikirwo ndari kindu aranyita riu turaria gikuyu na githungu na ndaranyita no ndora kone ko tugekinya na manga tugekinya Kajiado that's a story of another day tugekinya Kajiado ni hutire ndikurite ni thaa 10 riu rorete thaa 4 kimwika uguo demoni ya hoteli hali akijira gira mundu akiria na ihenya muno we watu kwandika biru wandike rimwe no umunengere tondu kiri na kindu. There is someone in heaven. Oh yes. Are we together? Amen. Gotiraba kanya kana we moisho, but there is someone in heaven who will come for your defense. Amen. Are we together? Yes. Daikira getia yo kiria tware ngimwira urihi agicoka muhuko
agitara $30. $30. Do you know how much is that? A day. Ito kamwe guoya. Kamwe. Isi kibagana mana irio. Gereka. Kiuria. Weri na kunekera $1,000 thateli na niwe wakunekera ke biurire na mtoto amatire na kiriare ni nyumeja thigene kabiuro ni getha njenjie ndacenjia ri iuka 11,000 na ya marenda 400 na hari ingine nacio riu ri hau ri bishop ri no ucoki na niwe wandarira thikarige ni getha koroni ndahithirie ri Ngai andekere no wane andarira thiurihe ngithie ngireha ndari angioka nyitete 600 uguo ndona ndaranjitia na cio ri ngeikia muhuko tukiambiriria guthie there is someone in heaven who will come at last ndokagaine otathirite okaga riria wathira riria woneka riu ni abutwo ndari kindu hau niho Ngai okagira akambiriria gukwambararia nigetha aria maronaga ta wathira makamenya na kuri omwe akainagia andu ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Mũndũ ũcio rĩrĩa twakinyire tũgĩkinya haitũ nĩ Naivasha ngĩmwĩra nĩ ndakinya ngĩmũria where are you going? Akinyandikira NVS ecoka akinyandikira L Samea ngimenya ucio ni mukawa witagwo El Samea riu tondu ndina mbia cia guthie na gucoka na kuria na gutigira mutumia ri ndire no horo twende ngimutwara kinya Naivasha ngikorera sister ciake 5 eri ni maraigua githungu aya ngimatiraigua ura waigua githungu ngimwira no ndikumwira he kindu nairwo na ndinamunengera aca ngamara tumire taraigua na ndakena muno mwera ndakena na gwitore ni o hau majerira terere no tugutiga wakinya ngeikira ngari iria tugitwarwo mucie twakinya mucie andu aitura rito makiigua wa ng'ombe ena thungu othe magioka itura there is someone in heaven oriogoka rĩrĩa mũndũ akinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Are we together? Gũtira makania apostle kari ukinyete muico no kora batara oria aikuruke ni njui muguri na ni agagukura thina indi ucio ona ikonde ciakwa ciarika kwenye ni ngamwona na maitho makwa mo makamwirorera na ti mundu ungi Ngai arakora ciana cianyu thina indi ureire Ngai arakora biacara cianyu thina indi ureire nigetha Ngai agoka agukurire mathina maria mothe winamo thina wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Wĩrakwaria maũndũ matano. Number 1, no matter how hopeless your situation may be, come back to God and He will turn you into a new creation. Oh yes. No matter how hopeless you are. No matter how hopeless. No matter how hopeless. Mumuru ne kuwa goro kaiwa ne ikia ruwi. Yes. Ikia ruwi mana do wekana ruwi no wako ya basi na wako. Amen. Kana mwana waku no guthia Australia kore munene ku. Coke wiurage ha utio gutukiri. It's very unfortunate. Very unfortunate. Don't lose hope. You know what I'm going to get to the radio. Atene ruo miro ko ina no gekate. Ukijehereria. Aratadaga na Jesus. Ijana ina. Yeah. Let us not keep on singing about the problem. Let's sing the beauty of God. No matter how hopeless you are. But just come back to God and He will turn you into a new creation. Oh yes. Number 2. God brings hope if only we breathe in Him. Mother ni alehaga mwehoko. Ndira to mwekate. To mwitekie. Yes. Kaida gikora yara mwehoko to mwiteketie. No.
No. Kedia kugo todo tiwega. Tukatiria matuma na todo tokere na adikari. Toroma mana wale na mara tiri. Ngono nenyo kiria kwa. Kina bishop tumana. Lea imodo ni ali tuki. Mtamenya akole alaji. Akolera. Dale. Tumia umaha ule. Okagedia bishop todo no ya. Namuro no le wagedia bishop. Na ukabiri kwa kale. Ukimaa ule, bese ile kule tali. Ndona mundu apikeria na nyogera matano iguru. Dinera mundu. Because God brings hope. If only you believe in him. Lakini nataka matarania. Agora ukana kuya na mwehoko. Must believe. Oh yes. Wete kioria akola hera maundu utari wona. Amen. Wale tolea Jesu. Amen. Biblia yugaga ati hindire ayufundo ciambirire. Augira ne John nenda muona na ndakaruga magoko gwako. Ni manenya da mundu ari akiuga. Sharaisha bairo ne kata itare no. Ici ndio ne akaruga magoko. Na goko ne gokagya digiri. Na goko ne tugathia America na tucoke. Ndio wale tolea Jesu. Are we together? Oh yes. Yes. Number 2, there is a new beginning for all those people who lost what they had. There is a new beginning. Oh yes. For all those people who lost what they had. Ekole na kaberia kero. Hallelujah. Oh yes. There is a new beginning. Amen. Oh, wamenya ni halina kaberia kege. Ayufu na menya ne kole na kaberia kero ndo siavira. But there is always a new beginning. When I was a bishop of AIPC in Nairobi. Damuro bishop of Nairobi. Todo kanitha no adon mathia transfer. Datoriro nyiri Ken. Kuma Cathedral Nairobi. Ken. Kodo gwitagwo wenda. Ndathie kodo gwitagwo Subego akoni kwani. Subego. Ikola kanitha wena andu atano. Thengio muno ringi nego. Ejina you know that place. Wathi akura ng'ombe na kwitigo. Subego. Kodo kuhiyo. Ndagole kanitha witu mo ikaretio. Wale na andu atano. Tumia rada ile sayo mita kilomita 5. Na kugita safasi. Why? Nimo ile fasha shia ndo mushi. Ane gwito. Wani kumero mo kuone. Kono niega na dene kilo maguta maingi. Muta muro ro gukira gai mwana ni mutumio ni ale hera ici. Nani kanitha wa andu atano. Nani kuone. Na kuhoya oihoya rimwe tu. Karani mandu aya no gatuma muthenya umwe makamenya atugatire. Ikarete uguo hacokukire mundu na komete nyauru. Kau kingera akinya hau na ngari akiuga atiri ateigwa tare no ni guthi. Auga igwe kiugo. Ni hindi kura ino rwimbo to tu igwe kiugo agikara ya thutha. Ujia. Gerekia. Na ndio ngeria andu atano. Kia guoko iguru. Ejani ri guoko ro ria doka. Nakinya hari ndani mwana guthi atinya ngai jimwe kiugo. Na kwera tirire bishop. Ni okire guko kanitheno Sunday kanitheno ni gakoro ndami akayothe. Nyabe ndimikira mabati na ndimithimide. Ugwa ndoya magioka Sunday. Magakora kanitha we ndeku. Na ndimakire riko haria, na ndimakire washroom njega haria, na kuma ri ndikoba kuma guko we odige we thie. Sunday makolire kanitha mweru. There is a new beginning. Oh yes. Ni hari kiambireria kieru. Gutira makari maundu maingi, but there is a new beginning. Oh yes. For all those people who lost what they had. Nuka ndio cho iguraga ni mai karaja. Kanitha wale andu ata. Apostle gutira makari. Kuna ndoiga na kanitha wako. No ndio kayora ni mai karaja. Amen. Because there is a new beginning. For all those people who lost what they had. Number 2. Number 4. I love this point. I know they carry out. I love this point. We must not give up because God has a final say in our life. Oh, yes. We must not give up. You must not give up. Nako kwa mtu takuwa goro woko. Nini kuwa goro.
Ndiwe nilijerega huku hapo. Bishop Jeka was asking me, "Muna nini kiweka gathoro?" Ndake dona we stress we. Duri. Mani ndikuwa goro. Ogwarani ndikuwa goro. I don't lose hope. Because there is someone in heaven. Uhuruka. Ai tidoge tukuro kifuwa. Kara. Kana githaya tidogo kwa gikukia. There is someone in heaven. Oh, yes. Are we together? There is someone in heaven. Yes. Don't lose hope. Don't give up. Don't give up. My last example as we conclude. Pastor Vitoya witagwo Gatei tukatagwo kuna Nairobi. He was my PM, he is my PA. Ndio kana huko. Ndio Endi konyo wako witagwo Githio. Ndio mire ne yana story yake no. Ni atwara ngari kwa ulimo ni twitaga kaguo. Tomire nake guku Nairobi tothiaga igoko na riari kundu witagwo Pajethi. Ona mundu acenjagia nguo ri, uguo gucenjia nguo ri. Irigana no waleta. Ya kumikira. Githie. No ni ndaigua gacigo iyo. Ari ngithikora ngena matano. Ngithikio muku. Ana matano. Githie. Twakinya Nyahururu ri. Ngimwira atiriri ngari ino ri ino itogerere maguta. Ndio twakinya na ivaja ria kunjurite kari na matano atomire mutumia. Ndio nikumonete no kuruta mutumire. Ni getha ngue ari mukenu. Madugataga nayo. Ugethi twakinya ri Juma. Ora mundu astress agari ni getha ndute mbeca ekire magutari. Ngihutia mukori. Ile wallet. Na mundu wa magutari. Uyu. Tuweke gapi? Dile kendo. Ora nenda kumwera diriri. Yo mwana kyokite tengerete. Ni anyona na kemwe no le no ni dikuonete ngari yake. Ni anyona no ni ndaigwa dire ira Ngai ni mwathani dire ndukanjonore. Egoka. Ngiona mundu akenete. Agukajite ati Ngai abiso niwe. Mwera hendi ndio ori ena nguo iria ndaruku. Ndacionire ya mbere my first time kuona nguo icio ndaruku. Ndacionire hindi iyo. Ngiona mundu akenete. Ageithitie kama na kanini gaceke kaigana ndikonu itu. Sorry kwa na example na. Gaceke gawe na nguo ndaruku ugu. Kajini gataruku. Nionyora nginya tumia ni mekiraga. Ndio wewe no jekere jigo la maigua no ndiracoka ndamenya. Ngikira no kuiga to ni iti. Agukatengerete kijira atiriri. Kaya bishop witu niradirikana. Giraka ndaguthaitha ndukareke ajurie kiuria. Ekuona taitaramenya. Kemura heni ndirakuririkana. Ai no ngiriganirwo. Akejera atiriri my sister no ndikana my sister aranyitithanitio hiki. Ngimwira atiriri eni we yake kwa ndamu dirikana sister yake ndio kurikanirwo. Atuire ku ndimwiriga. Ndio Ngai we undeithie ndakae kugondo. Ungituma amenye ndiramumenya. Akejana athira Australia na riu Dubai. That was 2 years or 3 years ago. Mweri wa 10. Akejana ndio na turugira atiriri ni tuguka ni agire twana iwe na twana tutatu. Ni akokire ona nie enda ndathimire Ngai ni mwega. Akejera uyu uri akirakara tondu ni ona okire gwikira maguta na akiona negereire na nitwambiria story nitwariganirwo akirakara. Akejera atiriri we tuweke kapi. Oya akemwera atiriri we wacha kusumbua bishop enda ujaze gari. Ndirenda kwera kumwera atiriri there is someone in heaven. Nikoreo mwa iguru. There is someone in heaven. Okaga hindi na mundu akinya mwisho. Thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ri mundu makambia gwika tukiambiria kwaria nitugoka uguo ni aroka he namba yaku munene ngoragwo na igiri. He namba yaku ngimunengera ungijaga neno no uhurire neno no karangu no muheire imwe iwe ngikaigwo no riguo cieri
Ailoga kejera atiriri riu ri tutinywe cai hao guo na tuli ngimwereta no ni tondike mugurira ranji ukumwira atia nduri kindu getha wambirie kwirika akaberia gutara riu tondu riu twi haha na decision kiguri na turugamita murango-ini ri ambiririe gutara na ndereba yakwa ri uria gatara agitara ngiri 50 ciakinya ngiri 50 ri akine ngimenya atiriri riu ri diko ni wakwa ri batie kumuhe gicunji gia 10 gicunji gia 10 ni cigani kimuhe ngiri 5 ngimenya icio ni gicunji gia 10 ndarutana no ndegire no gukora gicunji gia 10 uria munini no neanaga iguru nigetha arathimo kimune tuwela icio ri kira muhuko ngidi ajuria atiri tondu akunekera cigana ndoi ni agutaraga ni ndoi no gutara tondu ngari ya kutia utiro gitara. We must not give up because God has a final say in our life. Oh yes. Wanaenda kiwa kia mwisho. Okay. Gai anene heaven. Amen. Ngara na ndoa jora toroika. Tika. Ya kwela ya teruboru ro tiko iti. Tika. Gai don't. Regina and the rest who are here. Don't worry. God has a final say in your life. Oh yes. Wanaenda kiwa kia mwisho. Wanaenda tia okolaga ngoro because God has a final say in our life. Amen. Are we together? Oh yes. But number 5, every time we feel like we are losing it, God is always on our side to uplift us up. Amen. When we feel like we are losing it, oh yes. Amen. It's about 15. But the last one, number 6, God has a way of beautifying our lives even during our weakest point. Amen. Kai aro na karia miturire yani. Ona konora igwa tawe mono kai aro muthakariria miturire. Ona kogurorio na tuigwa ta tuthiende mono kai aro tuthakariria miturire. Ona kaigwa kanitha waku totarathi urio ngienda kai aro thakariria miturire yani. Because God has a final say in our life. Digago tidoga thupurwo ni mundu. Tondu Ngai niwe wina kiugo kia muico muturire-ini waku. Ngai witoro murathima na mwike wega. Apostle Ngai niwe wina kiugo kia muico muturire-ini waku. Nduri kuri andu anyu, nduri kuri mama wanyu, nduri kuri tata wanyu, nduri kuri ataku. God has a final say in your life. Amen. Ora mundu arenda kuga tokuga. Emo inoro boy ni dakuga atiri. Kiugo kia mwisho tina Jesu. Kiugo kia mwisho kina Mwathani. Kiugo kia mwisho kina Jesu. Kiugo kia mwisho kina Mwathani. Ndio keinaga oguo. Oh yes. Nigetha na rira muturire warituha. Ona wona mundu wanyu we hakuhi. Ukaririkanaga kiugo giakwa kia mwisho kina Ngai. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai ule arathimanaga aromurathima. Amen. Ngai ule wanaga hitho-ini aromuririkana. Amen. Ahoya gĩikaro kĩa maitũ kĩrĩa tũgũthiĩ kũmũiga arotura ho na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maroho marĩa moru magiaga andũ ndahoya gũgoka ũmwe kuma igũrũ nĩgetha ũkĩhonokie mĩtũrĩre yanyu katika jina la Yesu.